Ndio sio ni kwenda Chiza, utatuambia tu maombi ya dakika moja peke yake, si ndio? Yes. Mwathani washa nitukuhoya Ngai mwathani mutugi tunatura moyo toka mbere yaku hwaini uyu wa mothe tugucokeria ngatho tulimutiganĩtie na ithuĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe igũrũ wa tarĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkinyanĩria mũthenya ũyũ twatuĩka wa gũkinyanĩra Jehova Ngai. Rĩu nĩ twakũhoya Ngai tũririkane maũndũ maũndũ mega hawa mũthingu. Baba nĩ harĩ mbeca cia rutwo nĩ arata a ũtheri Mwathani. Mbeca icio twaciheana moko-inĩ maku hawa mũthingu. Cikiuma mũrango-inĩ ũrĩa Jehova Ngai reke ituĩke kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wake Mwathani, na ũkorwo muonetie njĩra ĩrĩa abataire kũgera Mwathani. Naguo roho wothe mũũru kana roho wothe wa mũcukani ũrĩa ũnyitaga ciana ciaku Mwathani, ũgacitũgũũgia ũgaciagithia bata thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩguo twaũkũũmĩra haha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku hawa mũthingu. Tũgĩthiĩ kuuga amina Baba nĩ harĩ keki ĩrĩ haha tũrenda kũrĩanĩra Mwathani. Nĩ watũhe mbeca twakenanĩra hamwe Mwathani. Rĩu nĩ hĩndĩ yakinya ya kũrĩanĩra keki Mwathani. Na rĩu tũkĩrĩanĩra keki ĩno Mwathani twĩke thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru hawa mũthingu twahoya ona tũcokeire. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda Chiza na Zebe tondenda mũtini keki ĩno, ndenda mũthi harĩa mũke na gastairo nĩguo haraka haraka twende pale stairo gaditairo na ndenda mũthikĩrĩrie na mũnjokerie kĩũria ngũria. Zebedi tanda ici tuge nĩ mwacoka no ĩtiguo na nĩ rĩhũra ritũ ĩtiguo tuge Chiza nĩ arwarĩra nyũmba, God forbid tũtirahoera ũguo, tuge Chiza nĩ arwarĩra nyũmba ĩtiguo na ndũrĩ na ngari na ndũrĩ na baithikiri na ndũrĩ na nduthi na ndũrĩ na tukutuku, ũngĩka atĩa ũhũre ndagĩtarĩ thimũ oke nĩoe gwaku ndagĩtarĩ nĩoe gwaku ũngĩka atĩa Chiza woi ũngĩka atĩa kũmũkua aya oya mũndũ nduoe mũndũ na nĩ mũrwaru mũtengerie thibitarĩ oya mũndũ kuo na goko haraka kuo mũndũ ũmũrehe haha eni mũkue kuo mũndũ mũrehe na stairo ĩrĩa ũkũmũrehe nayo bata ũmũkue. Chiza nĩ mũrwaru ndaraigua wega asa ndarahota gũthiĩ coka hau ndarahota gũthiĩ Chiza ndarahota gũthiĩ nawe nĩguo ndarahota gũthiĩ Chiza ndarahota gũthiĩ kuwa mũndũ we nĩkĩ ndũkuĩre mũrwaru ũcio mũrehe haha kucha kuwa mũndũ Zebedi ni arwara ndũrĩ tukutuku ndũrĩ anything ũngĩmuona wheelbarrow ndũrĩma ũngĩka atĩa seriously na ndagĩtarĩ akomteja utafanya aje ũgwĩka atĩa Zebedi ndũrware Zebedi hihi ihenya ndũrware Zebedi gũtirĩ humba kuna network gũtirĩ network ona nĩ gathita cio tuguo ũraruta kũ nĩ arwara ũgwĩka atĩa Chiza ũmũkua haya oya mũndũ nduoe mũndũ Chiza nduoe mũndũ nĩikare wega ũkuo we nawe
Haya, si Bishop Bruce ni sisi. Susan Kamande ni sisi yaku. Haya, si Susan Kamande si wake fadhi na pia ni mwamu dirai. Haya, hizo si wake fadhi. So aje yovi. Haya, ni 0702 219 937. Tia kodora kuona wewe tena kidogo. Ndio sio haya ketua isidi ya Davina mbele. Leo uroshikoro mwega. Oregwa tia mwanake. Wega muno. Wega muno. Umole na kuruta yato leko. Kaisi sikire. Ashiko blessing kia afike nikaida. Ashiko blessing kia ukamweli dhano mweli wetano. Ogo Bruce Brito nego kone na muno Ashiko blessing na noko yale tabia yako. Kira mude neko tikoe. Munege to neko tikoe sio. Haya, sio kana ikote back. Magana 5. Akajoa Ashiko. Okapapa otumeyoa. Na mweri thano mugetikira guka tunyiterere kairitu gaka oguko Bruce Brito mweri thano wetano nigo tuina nigo keki ari kia kurengo Abasco Kiraido iko sina ido muno ndio gasa polisi mutumia kuna gari yona arutire ya mwega muno 0702 219 937 yes haya uchondo na kama school mena school matu mashiriki girangima vina pele ya bora ni memo to DJ kama munite kayo wana na mtu DJ na hatiri mundu ungi murumia keki no wena mundu ungi ona hati igege hatiri ona ngone ndamero nitiguo riu ndirenda tiza zebe ora keki karia urona magie kana kangi ukosiko enda murumia keki na wendo mwingi murumia keki